Ngĩthikĩrĩria redio nĩyo ndaiguire kuna mother fulani anaitwa Priscilla Wanjeri ambaye ameuliwa na bwanake kikatili. Amekatakatwa na panga tujui sababu lahiri bahati mbaya. Unaona, rĩu nĩ heanĩte story ĩyo ũrĩa ndakinyĩirwo nĩ rũgano rũu thutha wa kũigua redio ĩyo rĩngĩ. Yarĩ redio ĩrĩkũ? Ah, nĩ redio ya o ya kũu mũciĩ. Ti redio ya, nĩ redio ya kũu mũciĩ ĩtagwo anga Sawaga. Ĩ redio ya kũu mũciĩ, ti redio ya countrywide. Oh, ti ya redio countrywide. gũkũ. Ti ya countrywide. Rĩu ĩ nda rĩu ngĩhũra thimũ rĩu mũciĩ gũ confirm story ĩyo ndaigua nĩ yama, no rĩu ndinahũra gũ confirm atĩ ndirahũra ta njũĩ ndamũhũrire ngĩũria atĩrĩrĩ, mami ahana atĩa, ngwendaga kwaria nake. Response ĩrĩa ndaheirwo rĩ, ona ndiabataraga kwĩrwo atĩ mami nĩwe ũragirwo. The reaction tu kũringana na ũrĩa na ũrĩa anjĩrire, nginya thauti ngĩmenya tu nĩ mami ũragirwo. Rĩu nĩyo ndacokire ngiuma kũu, ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩtwarwo nginya mocarĩ, ngĩkora mami atemangĩtwo kĩongo ahana atenjagwo mĩtaro ya waru, enjetwo na banga. Thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramĩambĩrĩria kaũntĩ ya Nairobi, tũhunguranie matũra, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya handũ hoĩkaine ta Ruai. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũthiĩ itũra rĩrĩ rĩũĩkaine ta Ruai nĩ gũcaria mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Jimmy, kana ũrĩa akĩnanagia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta Jazz Boy. Mwanake ũyũ tũramwethire nĩ gũkorwo he rwĩmbo ainĩte rwa gũkorwo nĩ arumĩte baba wao mũmũciari, na tũkenda kũmenya nĩkĩĩ gĩatũmire mwanake ũyũ akorwo akĩaria mĩario mĩrũrũ ĩgiĩ baba wao. Na twagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Ruai na mwanake ũyũ nĩ atũheire rũgano rwa kĩeha na maithori rwa ũrĩa baba wao oragire mamu wao nake gũcoka kwĩyũraga. Mwĩroreri, onawe nĩ ngwenda ũkorwo ũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa kĩeha na maithori rwa mwanake ũyũ, rwa maruo na mĩtangĩko marĩa agereire na mamu wao agereire akĩgeria gũgĩetha thayũ. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, na ikorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere watuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, tuĩka wa kũhihinya button ĩyo yandĩkĩtwo subscribe, nĩgetha hingo ciothe tũgĩkĩra thinema ũgakoragwo wĩ mũndũ wa mbere kũmĩamũkĩra. My mama alinizaa akiwa darasa la saba, kastruggle kunilea bila msaada wa baba. The so called daddy has suggested abortion, but mama declined, hiyo haiwezi kuwa solution. She was 16, that a hell of tender age. Sasa vipi angeni raise bila salo, bila wage? So mom akaquit shule ende katafute kazi, na juu hana masomo so akawa kijakazi. Sasa mjinga mnaita daddy yako busy na maboko, ama labda kokote hiyo tuko wothe na kiroko, agacoka kuo ate nĩ kũruta roko. Nĩkĩo ndauga ndume baba, ndigũtambũra ũndũire, ciragia ndiĩtobora ta kĩmakia nino ndũire ohe andũ agĩcũnga tondũ baba nĩ ngũthũire, wahũthĩrire maitũ daddy, nĩ ngũthũire. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Kate Infinity, ũndũ ũmwe na Wandua wa Mwangi. Mũthenya wa ũmũthĩ twagĩcera gũkũ kaũntĩ ya Nairobi, itũra rĩũĩkaine ta Ruai. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mũgĩtũmenyerete twĩna aini anene, aini akũrũ, aini ahana hau gatene, na toguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcenjia kidogo, tũkĩmũrehere njamba nini, tũkorwo nayo tũgĩshare rũgano rwayo rwa kuma harĩa kĩambĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩtie na harĩa na ũrĩa ũini ũramũtwarithia gwa kahinda gaka. Niĩ ngĩgũtereba ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Tathiĩte mũno, reke nyite mũgeni witũ wa ũmũthĩ ũgeni akorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩra marĩtwa make na kũrĩa akiumĩte. Yes, kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Marĩtwa Ha maku. Marĩtwa njĩtagwo Jimmy Wanjeri kuma Laikipia, handũ hetagwo Ng'arua Kĩnamba. Ndaciarĩirwo kũu Ng'arua Kĩnamba mwaka-inĩ wa 1996, mweri wa kenda, mweri 11. Nĩ mami mũtumia wĩtagwo Priscilla Wanjeri. Ũgĩciarwo, mwaciarĩtwo mũrĩ aigana? Twaciarirwo, niĩ nĩ niĩ wĩ irigithathi, niĩ ndĩ first born. Thutha wakwa ndĩna brother erĩ, ũmwe wĩtagwo Daniel Mũiga na ũcio ũngĩ rĩu last born etagwo Isaac Wanjeri, Isaac Njenga. Kwanyu nĩ mwana atheri? Gwitũ tũrĩ anake atheri, hatirĩ mũirĩtu ona ũmwe. Rĩu cukuru hĩndĩ ĩyo, okay, ndaciarirwo 1996, 2002 ngĩthiĩ cukuru. Ndathomeire cukuru ĩtagwo Ng'ereca, ĩrĩ o kũu kĩrĩa ĩrĩ o kũu Ng'arua Kĩnamba. Cukuru ũgĩthoma primary? Ngĩthoma primary. Kuma rĩu nĩ kuma rĩu 203 ngĩingĩra wanu, ngĩthiĩ ũguo ngĩrĩkia class 8, ngĩrĩkia 20, okay, 2010, rĩu ngĩthama Ngereca, ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Shem Good Hope ĩ Matuĩku. Ũgũthama nĩkĩ? Ah, rĩu nĩ kuma public rĩu ngĩthiĩ private, at least kũgeria kũ-boost kĩrĩa. Kũu nĩkuo ndarĩkĩirie class 8, 20, that was 2011. Ndacokire ngĩ repeat. Okay, ndahatũkire, ndarĩ na marks 311, no ndacokire ngĩcokera class 8 rĩngĩ tondũ ndakĩendaga gũthiĩ cukuru njega njega, na ona rĩu warĩkia werwo cukuru ĩrĩa ũgũthiĩ nĩ ndĩ. Wacoka watara nĩguo ũrerutanĩirie wagĩa marks njega, ũkona ĩno cukuru aca we. Kaba njoke onokorwo ndĩna marks nyingĩ ũguo, reke njokere mwethethe mbia thiĩ thomere cukuru njegega. Ũguo ngĩcokera, ngĩthiĩ ngĩthomera Nyahururu, cukuru ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo Skylink. Wacokera wagĩire cigana? Ndacokera, okay, reke ngũhe story ĩyo. Ndacokera rĩ, 2012 rĩ, okay, okay, ndahatũkaga, no nĩ hakinyire handũ kĩgeranio kĩu ndiakĩgĩrire. Reke ngũhe gĩtũmi. Kĩgeranio kĩu ũrĩa ndiakĩgĩrire, gũtirĩ handũ ndĩ ndakĩhũthĩra, ona ndiuga nĩkĩo, ona kaingĩ ndiugaga ndacokerire. Nĩkĩo wacokerire? Ĩĩ, ona ndiakĩhũthĩrire handũ, ndacokire o kũhũthĩra gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ wa 2011. Gĩkĩ kĩa 2012 rĩ, he handũ hakinyire, yani he hĩndĩ ndorĩte cukuru nĩ ũndũ, okay, reke ngũhe ga story kau. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio kwarĩ he mũirĩtu wakuĩrĩirwo, warĩ classmate, agĩkuĩrĩrwo. Rĩu andũ magĩthiĩ kũmuona. Tũtiaiguanaga na prefect ona hanini, twahĩngĩcanaga ũguo ũguo. Agĩcagũra andũ arĩa mathiaga kũmuona rĩ, ndanjagũrire. Rĩu tũgĩtigwo kĩrathi tũrĩ andũ ta atatũ ũguo, andũ ana. Mwarimũ rĩ, okaga gũcanjĩra thimũ kĩrathi rĩ, mwarimũ okaga agacanjĩra thimũ kĩrathi, nĩho harĩ na socket ĩrĩa yarĩ hakuhĩ, agoka agacanjĩra thimũ hau. Rĩu nona arĩa angĩ nao nĩ mathire, atigire thimũ hau. Acoka gũka rĩ, thutha wa kuma na kũrĩa mathire rĩ, acoka gũka rĩ, akiuga anga memory yake nĩ yũrire, memory yake ya thimũ. Na kũrĩ andũ na rĩu ithuĩ tũgũtigĩtwo. Mũgũtigĩtwo mũrĩ atatũ. Rĩu niĩ na ndatigĩtwo kĩrathi ngĩthoma. Rĩu andũ maugire niĩ nĩ niĩ nyuma kĩrathi ngũthomaga. Ũguo no nginya nĩ niĩ njire flash ĩyo. Ngai ngwĩre, haro twarumirio, haro ndarumirio. Acio angĩ mahũrirwo? Nĩ twahũrirwo, no rĩu niĩ akĩ niĩ nĩ nderagwo nĩ mũno tondũ nĩ ndatigĩtwo kĩrathi ngĩthoma. Ĩĩ, no ndakwĩra ndahũragwo, ũrutĩte ũrarutithio nguo, ndũrĩ t-shirt, wĩna wĩ mwĩ yani ndũrĩ na nguo, ũkahũrwo na thabai. Rĩrĩa ndonire haro ĩyo rĩ, ngĩũra cukuru. Ngĩũra cukuru, ndora cukuru rĩ, ngĩthiĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Nyahururu, handũ hetagwo Mũhĩndĩ, no hakuhĩ na taũni. Ngĩũra cukuru, ngĩthiĩ magũrũ, ngĩthiĩ nginya ndathire nginya handũ hetagwo Karau. Ngĩthiĩ ngĩhenia mũtumia ũcio, ngĩkora mũtumia warĩ ho, mũtumia mũkũrũ, ngĩmũhenia, ndamũhenirie kĩrĩa, ngĩmũhenia yani story yakwa nĩ nyuma mũciĩ, yani ndaingatwo, yani ngĩmũhenia tu matũhũhũ maingĩ. Agĩtĩkĩra atĩ tũikare nake, akĩnjĩra ndĩrĩmũteithagia kũmũrorera ng'ombe ciake kĩ ũguo. Ngĩikara, ngĩikara ta mweri mũgima, aciari ona matiũĩ kũrĩa ũkoragwo, moĩ wĩ cukuru, matiũĩ kũrĩa. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, rĩu ngĩenda kũhũrĩra mami thimũ ndĩmũthime menye kana nĩoĩ ndirĩ cukuru. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria, "Ĩ, kũhana atĩa, mũrathire family gathering?" Akĩnjĩra ĩĩ ĩĩ, akĩnjũria atĩrĩrĩ, akĩnjĩra ĩ, rĩu thutha wa kũrĩa akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Nĩ ũkwenda kwaria na baba wanyu?" Ngĩmwĩra aca, ndikwenda kwaria na baba, aca, ndikwenda kwaria nake, na ngĩrenga thimũ. Agĩciria atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ ngwendaga kũmwĩra, ndaigua mũthee hau ĩ, ndetigĩra ndaga kũmwĩra. Rĩu thutha wa ũcio wa ũguo rĩ, acokire akĩhũra thimũ rĩu gũ-confirm, rĩu akĩhũra thimũ cukuru gũ-confirm ngwendaga kũmwĩra atĩ nona kũhũra thimũ arĩ mwanake ona ndatũire cukuru we nĩguo amenyire ndikoragwo cukuru. Ke mami ũrũre Nyahururu agĩetha na gabica, agĩetha mwanake kũrĩa akĩũrĩire. Thutha wa wiki ĩmwe rĩ, ngĩcoka kũmũhũrĩra rĩngĩ o bado o kũmũthima ũguo. Akĩnjĩra rĩu ũrakĩhenia na nĩ njũĩ ndũkoragwo cukuru. Rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa na ruo rũrĩa aragia na ena ruo akanjĩra wĩ kũ ngũgĩra thaa ici. Ngĩmwĩra ĩhĩ mami ndũkangĩre, rũciũ ĩti ndaumire cukuru, rũciũ nĩ niĩ ngecokia cukuru. Ngĩthiĩ ngĩcoka ngĩcokia cukuru, ngiuga nĩ ndorire cukuru na ndacoka kĩkĩ. Ona matianjũririe kĩũria, ngĩrwo we thiĩ thiĩ wĩthambe ũcenjie nguo ũthiĩ kĩrathi. Okay, nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mami ekũnjĩtaga rĩ, nĩ hakinyĩte handũ nginya hangĩhana ta ekũmathitanga, mwana wakwa nĩ mũkũndutĩra, no mũciari no nginya akiuga mwana wakwa nĩ mũkũndũ, yani akahana ta gũkũgĩa na icanjama kĩkĩ. Rĩu ũndũ ũyũ rĩ, thutha wa gũka kũrĩkia gwĩka kĩgeranio rĩ, ũndũ ũyũ nĩ principal nĩ ahana, yani wĩtagwo head teacher nĩ ahanire ta angĩherithia naguo, sijui tũtingĩkũnengera kĩgeranio nĩ kĩ kĩ gĩconoko kĩrĩa watũreheire kĩ, yani akahana ta ndĩ akanjĩra ndĩmũturĩrie maru agakĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo ndakorwo na kiburi, maru maru gũturia anga niĩ no ndĩrĩirie mwathani. Rĩu ngĩtigana na kĩgeranio kĩu ũguo na ndiakĩhũthĩrire handũ. Ndacokire ngĩcoka gũthiĩ secondary, ndahũthĩrire gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ wa 2011. Rĩu nditaraga cukuru ĩyo mũno, tuma haha ha cukuru. Thutha wa kũrĩkia cukuru rĩu, thutha wa kũrĩkia primary nĩho ndathire secondary, ngĩthomera cukuru ĩtagwo Mwenje. Kũu nĩkuo ndekĩire form 4, ngĩrĩkia cukuru mwaka wa 2016. Ngĩrĩkia cukuru mwaka maũndũ ma cukuru mathirire hau, hau nĩho ndakinyirie gĩthomo gĩakwa. Warĩkia thukuru maica magũtwarithia atĩa? Ndarĩkia cukuru maica, okay, rĩu nĩho ndarĩkia cukuru rĩ, ngiuma mũciĩ rĩu kũrĩa gĩcagi gwitũ Ng'arua Kĩnamba. Ngiuma mũciĩ ngĩthiĩ ngĩikara handũ hetagwo, rĩu ngĩthiĩ Nyahururu taũni, ndaikaraga handũ hetagwo gĩcagi kĩa Maina. Rĩu ndarutaga wĩra he handũ ndahetwo wĩra wa kwendia mũtumba, wa kwendia mũtumba hau hakuhĩ na hakuhĩ na kĩrĩa na stadium rĩu ya Nyahururu. Ndarĩhagwo, ririkanaga ndarĩhagwo 250 he mũthenya. Na ũmenye 50 nĩ ũrĩire ranji watigwo na 200. Nyũmba rĩu nĩho ndekomboreire nyũmba yakwa ya mbere. Reke ngũthekie ngwĩre nyũmba yakwa ya mbere kũrĩha rent ndarĩhaga 250. Rent ndarĩhaga ĩĩ o kũu gĩcagi kĩa Maina ndarĩhaga 250. Ngĩthiĩ ũguo ngĩendendia kĩrĩa, ngĩendendia mũtumba ũcio ndendirie ihinda tuge ta mwaka ũmwe. Rĩu ngĩtigana na mũtumba, ngĩona wĩra wakwa, ngĩona wĩra ũyũ ndũrandeithia, wĩra ũyũ wakwa wa 200 kĩ, ngĩambia rĩu hau nĩho ndambirie kwendia kahũa. Kahũa nako ngĩendendia. Kahũa nako wandĩkwo kana? Kahũa rĩu rĩu nĩ ndagũra gĩbũyũ gĩa kahũa. Oh, kahũa gaka ga kũnyua? Ĩĩ. Ndambia ndagũra gĩbũyũ gĩa kahũa na baketi ya mandathi ũguo, kũruga kahũa na mandathi, kwenderia andũ ũguo. Ũcio nĩ mwaka wa 2018. Kahũa ngĩendendia ũguo 2018 ũguo. Rĩu kuma hau nĩho reke tũcoke thutha, ndĩmũhe story into details. Tũcoke thutha rĩu my background yakwa yothe, twambe tũtigane, twatigana hau nĩtũgũcoka hau. Kuma rĩu tuma 20, reke ndĩmũcokie thutha rĩu gũkũ ndathomagĩra rĩu ndĩ primary rĩ, rĩu ndĩ primary niĩ rĩ, niĩ ndĩ ndiũĩ kana nĩ njugire ndĩ nderetwo nĩ single mother. Ndarerirwo nĩ single mother no na ngĩmenya rĩ, niĩ ndoĩ mami. Although mami nĩ agĩcokire, rĩu story ĩno ndiũĩ ngũmĩambia kũ. Ehe, tiga nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũmĩambia. Nĩ ngũkwĩra harĩa ũkũmĩambia, nĩ ngwetha kĩũria. Sawa. Oh, Nyuma nyuma ha harĩa ha biacara. biacara. Oh, rĩu nyuma kahũa rĩu, kuma kahũa rĩu nĩ 2018 ndatigana, ngĩtigana na kahũa ngĩũka rĩu nĩho ndathamĩire Eldoret. Ndathamĩra Eldoret rĩ, kwanza reke ngiuga Eldoret rĩ, Ngiuma rĩu Nyahururu rĩu ngĩthiĩ Eldoret rĩ, ndirikanaga ndathire Nĩ wagũtwarĩte Eldoret? He my cousin waikaraga kũu. Rĩu ngĩthiĩ tarĩ gũthiĩ kũmũcerera, gũthiĩ kuona kũrĩa aikaraga. Although ndathiĩ rĩ, tũtiikarire mũno, no mweri ũmwe tũkĩinũka. No rĩu ndacokire ngĩcoka Eldoret rĩu rĩu rita rĩa kerĩ. Ngĩcoka rita rĩa kerĩ, nĩho ngwendaga gũkwĩra, ngĩcoka rita rĩa kerĩ rĩ, ndathire, ndirikanaga ndarĩ na 2000. Ndakinya Eldoret rĩu, ndĩrenda gũkwĩra rĩu ndasettle Eldoret, ndarĩ na 2000. Ngĩetha rĩu nĩwona ngũkwĩrĩte kũrĩa Nyahururu nyũmba ĩrĩa ndĩraikaraga nĩ ya Ya 250. 250. Rĩu niĩ ndĩreka mathabu, 2000 nĩ ndĩna mbeca nyingĩ mũno. Na Icio ndĩna kanyũmba. Naguo na nyũmba. Onokorwo ona ingĩona kamatĩrĩthi ga second ũguo, ndingĩoya tũciringi ũguo ingĩmenya kabiacara karĩa kangĩnjiga taũni. Ha, nĩ wakinya Eldoret wĩna 2000 mũhuko, reke njethe nyũmba ĩ. We, nyũmba ĩrĩa ndonire ya raithi biũ rĩ, nĩ ya 1800. Wĩna mbeca cigana mũhuko? 2000. Ngĩrĩha nyũmba 1800, ngĩtigwo na 200. Ndatigwo na 200 rĩ, 100 ngĩoya ngĩgũra kuburi, ndatigwo na 100. Na gũkũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu rĩu ũrĩa kũrĩa. Okay, rĩa mbere gũka gũcera ndacerire cousin yakwa, no rĩu nĩ acokire rĩu akiuma Eldoret na akĩinũka gĩcagi. Rĩu gũkũ ndoka kwambia maica upya, ndũĩ, gũtirĩ mũndũ wanyu, gũtirĩ mũrata kana ũ, wĩ wika. Mbeca iria wokĩte nacio warĩha nyũmba, rĩu Watigwo ndatigwo na ũtarĩ kĩndũ. 100. Na 100 rĩrĩ watigwo narĩo rĩ, ndũrĩ ũrarĩa. Ha, ndarĩha nyũmba, ndarĩha nyũmba, ndatigwo na 100. Ndatigwo na 100 rĩ, ngĩoya 50. Ndirikanaga ndarĩire ũtukũ ũcio, ndarĩire cabaci ithatũ igatinangio igekĩrwo thubu. Ngĩtigwo gĩbaũ, ngĩgũra gakatoni, ĩyo nĩ matĩrĩthi, ngĩgũithia hau. Ũmenye rĩ, ĩno nĩ nyũmba nĩ ya gĩcicio, ndũrĩ nginya curtain na ndũrĩ anything nyũmba ĩyo. Ũguo nĩ ũingĩre nyũmba ũtukũ biũ andũ metoro, ũthiĩ ũkome, na rũcinĩ ũkĩre 11 tene matokĩrĩte, ona matikamenya nĩ kũraire mũndũ tondũ no nginya marĩcũthĩrĩria. By he ga freestyle njigaga, although ndikĩrĩ ndakarekondi, ndigũtinda ngĩkarĩrĩria mũno ngĩheanaga story kau. Rĩu nĩ gwakinya mũthenya ndigĩtwo na no na haya, ndigĩtwo na 100. 50 ĩno rĩ, 30 ndarĩa supper, ndatigwo na ibaũ, ndagũra carton. Rĩu ndĩna 50, ĩyo nĩyo wambie nayo maica rĩu. Ĩyo nĩyo wambie nayo maica. Haya, rĩu kĩroko rĩ, nĩ ndokĩra ndĩna 50 na nĩ taũni, ndũĩ ona ũ. Rĩu ngiuga kĩona ndĩmĩnyue cai, ndigwo itarĩ ona kĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩrire thaa 11, ngĩthiĩ ngĩgũra cai na mandathi, ngĩnyua. Rĩu njikarĩte handũ, ngĩthiĩ ngĩikara handũ ngĩota riũa ũguo. Rĩu ndĩreyũrania, rĩu rĩ, ta rĩu ndĩrokire gũkũ ndiũĩ ona ũ, ndũrĩ na mbia. Ngĩcũrania Ũkwambia ĩ ũkwambia kũ. Haya, ndarĩ na thimũ, ngĩingĩra ũguo, ngĩingĩra TikTok ũguo, ngĩingĩra, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na TikTok, TikTok yoka thutha. Ngĩingĩra YouTube ũguo, ngĩgerera tũ tutorial ũguo rĩ, ngona mũndũ ũrathondeka tũbango ũguo, ngĩona nĩ idea njega. Arabu bahati njega rĩ, ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ, okay, ndauma hau gwota riũa, rĩu ndĩrorũra o ũguo, ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ. We ũrenda mathaa makinye ũtukũ ũke ũkinye tondũ nĩ ũkĩrĩhĩte nyũmba rĩ, we ndũkwenda kũmenya kĩrĩa ũkũrĩa, we ũreterera Ũthiĩ ũkome. gĩkinye thaa 4 cia ũtukũ ũthiĩ ũkome. Niĩ rĩ, bahati njega rĩ, ngĩrogota 100. Rĩu ngĩona rĩu ndarogota 100, 100 rĩrĩ rĩ, rĩu rĩ, ndĩcirĩe, ndacirĩa rũciũ ngarĩa kĩ? Ai, 100 rĩrĩ rĩ, ngĩthiĩ bead shop. Rĩu nĩwona ngũingĩrĩte YouTube, ngĩrora tũindo ũguo, ngĩona mũndũ ũrathondeka tũ bead, o ũrĩa ũkoragwo ũgĩ scroll video ũkonaga video ũguo, ngĩona mũndũ ũrathondeka kabango ũguo, gakangenia, kanyamũ gaka no nyende gũthondeka. Ngakarora nginya ngamenya ũrĩa karathondekwo. Ĩndiarogota 100, 100 rĩrĩ ndĩrenda kũrĩonjorithia, rĩhe mbia. 100. We, ngĩgĩthiĩ ngĩgũra tũ letters. Ngĩthimĩrwo tũnini twa ciringi 50. Ngĩcoka ngĩthimĩrwo tũ bead. O 50 ĩno nyuma nayo rĩ, ndatigĩtwo na 10. Ndatigĩtwo Wanyua ti cai. 10. Ndarĩire ndahũthĩrire cai 30, ngĩtigwo na gĩbaũ. Rĩu haha ndĩna 100. 50 ĩno rĩ, ngĩgũra tũ bead twa letters tũtũ twandĩkĩtwo marĩtwa na tũngĩ tũngĩ twa 50 bado tũirũ. Ndatigwo na gĩbaũ. Gĩbaũ gĩkĩ rĩ, 10 rĩ, Ngĩgũra rũrigi rwa gũtuma kĩratũ. Ha, narĩo 10 rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ngĩgũra gĩbiriti, ndahara. Rĩu Ndũrĩ ona rĩu nĩ gwetha mbia. Hey, ũrĩa nguonete YouTube rĩ, ngĩthondeka ta kabango ũguo, ngĩthondeka kabango ũguo, ngĩandĩka rĩtwa ũguo, na ngĩona nĩ kĩega ngĩkĩra, ndambire gũthondeka rĩtwa, ngĩona nĩ kĩega, na ndahota gũthondeka ũrĩa gũthondekagwo, ici rĩu akĩrĩ mbeca rĩu, rĩu ndia rĩu ici nĩcio ndĩrambia nacio maica Eldoret. Ngĩthondeka tũmarĩtwa ũguo, tũmarĩtwa common, ũretha tũmarĩtwa tũrĩa twĩna andũ aingĩ. Ngĩthondeka, ngĩthiĩ ngũtũrũria ũguo, nĩ mũthenya ũcio ndendirie 500. Na 500 nĩ tũkabango ũrendia 50, ngĩendia tũbango 10. 500 nĩmo ndathire ngĩgũra stock rĩu ngagũra rĩu indo nyingĩ mabindi maingĩ kĩ ũguo. Wĩra ũcio reke njũke ngwĩre rĩu thutha nĩguo wacokire kũndera, nĩguo wandutĩire nyĩmbo icio ũiguaga ngĩina, nĩguo wanyambĩirie naguo nyĩmbo. 100 rĩrĩ ndogotire. Nĩrĩo rĩakũigire Eldoret. Rĩu story yakwa ya reke twambe tũkinyie hau. Ehe, twakinya hau ha nyĩmbo rĩ, ngaririkana he rwĩmbo ũinĩte nĩ ũmenete baba wanyu. Daddy nĩ ngũthũire. Daddy nĩ ngũthũire. Ta tũhe story ĩyo nĩ atĩa kwakorirwo gũkĩ happen? Ngugĩte ndaciarĩtwo mwaka wa 1996. Niĩ ngĩmenya rĩu rĩu niĩ ndarerirwo nĩ mami. Rĩu mami rĩ, ũngĩthikĩrĩria story ĩyo rĩ, nĩ ĩheanaga atĩ my mama alinizaa akiwa darasa la 7, akastruggle kunilea bila msaada wa baba. She was 16, that ahead of tender age. Sasa vipi get to raise bila salo bila wage. Yani ngo ngĩheana story ũrĩa mami anjiarire arĩ class 7, arĩ mwana mũnini. Anjiara rĩ, ũguo ũmenye agũciara e cukuru, ndangĩhota kwendelea na mathomo. Tondũ rĩu no nginya agwethere irio kĩ kĩ ũguo. Agĩtiga cukuru, agĩthiĩ akĩandĩkwo wĩra wa maid. Andĩkwo wĩra wa maid, akĩruta mĩaka kadhaa ũguo. Gwakinya mwaka wa 2002 nĩrĩo acokire akĩhika. Story ĩyo nĩndĩmĩhe. Nginyĩte hau ha kũhika rĩngĩ, ngũrie kĩũria. Mũndũ ũyũ wahe mamu wanyu nda e kĩndũ Hĩndĩ ĩyo ona ndimũĩ. Ũkĩigua Rĩu story ĩyo arĩ rĩu student mwenzake? Ĩyo rĩu nĩ ngũka kuga ũrĩa ndacokire kũmũmenya. Ĩyo nĩ story ya rĩu nĩgũka kũheana baadaye. Rĩu haha rĩu rĩu ndĩraheana kũringana na ũrĩa yani ndathiaga ngĩmenyaga. Gwakinya rĩu mami akĩnjĩra rĩu ekaga atĩ andĩkĩtwo wĩra wa maid. Gwakinya 2002 nĩrĩo acokire akĩhika. Bado story ĩyo ĩrĩ o hau 100 nĩ ngũthũire nĩ njua 2002, that is 6 years later. Mom akaquit kazi akadecide kuoleka. She married Paul, father to my little brother. And salute to that man na muheshimu ka father. Ũcio nĩwe mũthuri ũrĩa ngoragwo hete gĩtĩo, nĩwe wanderire, nĩwe wanyingĩririe cukuru. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2002, nĩwe wanyingĩririe cukuru kũu ndathomeire rĩu Ngereca. Although rĩu 4 years later 2006 nĩacokire akĩambia gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akĩhurũka. Ahurũka ĩ, rĩu mamu wao rĩu cũcũ ĩ, akĩambia gũtũ mistreat. Akĩambia yani ndaratwenda kũu. Yani thutha ũcio nginya rĩu ona twaikarire mĩaka 2 agĩtũingata kũu mũgũnda ũrĩa warĩ witũ akĩendia. Rĩu nĩrĩo rĩu tũkiuma kũu tũgĩcoka rĩu kwa guka rĩu kũrĩa mami aciarĩirwo kũu. Rĩu hau hau by the way kũringana rĩu andũ makĩaria hau nĩho ndacokire yani makĩarangia rĩ, nĩho rĩu ndacokire kũmenya rĩu baba rĩu ũrĩa baba mũnjiari ti wa kũraihu mũno na kũrĩa rĩu mami aumĩte. Rĩu ndeto icio ndaciguaga rĩu na andũ mũkĩarangia ũguo, yani ũrĩa mũthiaga ũkerwo mũthuri ũrĩa nĩ ũmũĩ, ũrĩa nĩwe baba, yani ndacimenyire na andũ. Niĩ ti mami wanjĩrire atĩ mami akĩnjĩra ũyũ nĩwe baba wanyu, ndaciguire na Mamu wanyu nĩacokire kũmenya nĩ wamũmenyire? Ndamenyire ona ndiacokire, ndiaumire ndĩmũrĩtie. Amenya rĩu he, okay, tene rĩ, thikũ ici ti ta ũrĩa thikũ ici atĩ ũkoraga ciana cimenyeranĩte na aciari. Tene harĩ kĩũria ũtangĩahotire kũũria mamu wanyu. He kaguoya, okay, he kaguoya wakoragwo wĩtigĩrĩte mũciari kũrĩ ciũria ũtangĩamũririe ũguo. Ndiamũririe. Rĩu hau twĩ 2008, twĩ 2008 rĩu kũrĩa nĩtwaingatwo gwa cũcũ ũrĩa, nĩtwacoka gũkũ mami aciarĩirwo. Tũgĩikara mwaka to ũmwe ũguo. Rĩu nona mami, arabu mami nĩ agiagwo nĩ mwĩrĩ, ndangĩahotire kũruta wĩra, nĩwona nĩ arabatara nĩ arabatara bithi, nĩ arabatara gũtũhe irio, nĩ athiagwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu gũgĩcoka magĩthiĩ ũguo Mũingatwo kũrĩa. Twĩ gũkũ rĩu haha rĩu nĩ tu rĩu twĩ 2009 mami nĩ macemania na mũndũ ũngĩ na mendana. Okay, kaũndũ kau ndiguaga gakĩngenia mũno atĩ auma gũkũ athiĩ gũkũ, although rĩu ningĩ nĩ ũramũ understand ũrĩa aragio nĩ mwĩrĩ, ndangĩhota kũruta wĩra, rĩu ũkona no Gũkũ kwa cũcũ wanyu nakuo mwatiritagwo atĩa? Gũkũ rĩ gwa cũcũ rĩ, okay, ti kũũru, no nĩ mũciĩ wĩna andũ aingĩ na ti ta kwanyu, tondũ wa rĩrĩ, okay, ndikuga ti ta gwitũ, no nĩ rĩrĩ, namenya rĩu kwa rĩu kũu mami aciarĩirwo rĩ, namenya rĩu anake rĩ, mĩciĩ mĩingĩ ya ũgĩkũyũ-inĩ anake nĩo makoragwo makĩte, mũirĩtu ndarĩ handũ akĩte, ũguo nĩwona rĩu ũrafeel ti ta mwĩ welcomed biũ, ũrona yani rĩu mami ti ta araigua e welcomed ta ti atĩ ena nyũmba yake kũu, yani nĩwona ũkahana ta ũratuĩka ta mũrigo kwĩ mũndũ, rĩu ũgũikara kwao kwĩ brother yaku ũrĩkũ, ta ti atĩ wĩna nyũmba yaku kũu. Rĩu nĩwona rĩu akabindwo, rĩu nĩho macokire magĩcemania na mũthuri ũcio akĩhika, na mũthuri ũcio nĩwe wacokire kũmũ mistreat mũno. Na njĩra ĩrĩkũ? Athiaga akarĩo, anyua njohi agoka akamũhũra kĩrĩ, yani mbara ũrarigwo nginya ĩtarĩ na gĩtũmi, ũtarĩ ũrarigwo kũrĩa yumire, no ũrĩu. Hĩndĩ ĩyo mami wanyu no mũrwaru? Hĩndĩ ĩyo mami no aragio nĩ mwĩrĩ, gĩthũri kwanza gĩthũri nĩ kĩamũgiaga mũno, nginya ndendaga gũikara handũ hena heho kana kĩ ũguo, nĩ aragio nĩ mwĩrĩ. Mũthuri ũyũ by the rĩu kũringana na ũrĩa nginya mistreataga mami, twaikaraga tũkĩhĩngĩcanaga nake niĩ ona niĩ kuona ũrĩa kũringana na ũrĩa aratreat mami, twaikaraga tũkĩhĩtanagia nake ũguo mũno. Arabu mũthuri ũyũ ĩ, nowe wacokire rĩu agĩũka kũũraga mami. Kamba ũtakinyĩte hau ha kũmũraga rĩ, tiga mamu wanyu rĩ, inyuĩ ciana amuoya na njĩra ĩrĩkũ? Tuge kwanza kwanza ka brother gaka gakwa kanini mbara kahũra hĩndĩ ĩyo rĩ, gaka rĩu gaka last born, hĩndĩ ĩyo karĩ na mĩaka igana, arĩ na mĩaka 6, kana kanini, tũthiĩ tũtuĩre ng'ombe, na nĩ mwana wa mĩaka 6. Hĩndĩ ĩyo kwanza tuona nĩ ndirikanaga kwarĩ na ng'aragu ya andũ na nyamũ na nginya mahiũ. Mũthiĩ mũtuĩre ng'ombe mahuti, nginya gũtirĩ mahuti marĩa marĩ kuo nĩ ngonde, ndiũĩ ngonde, nĩcio twathiaga kũmunya, kũmunyĩra ng'ombe. Rĩu tondũ gaka kana nĩ kanini, obvious karĩmunya mahuti manini, we rĩakwa ahũragwo mbara ta ya mũndũ mũgima, yani na nĩ mwana, yani ũkarigwo rĩu ĩ, yani ti worth it. Ndirikanaga he mũthenya nginya ta rĩngĩ atũmĩtwo nduka agĩte cĩnji ya 10, we mbara ĩrĩa ahũrirwo, athiĩ akĩhũragwo nginya tũthiĩ ũnyonie harĩa ciũrĩire, wakinya hau nyonie ũrĩa ciũrire, ũkarigwo ũkũmuonia atĩ ũrĩa ciũrire, yani arĩ mũthuri tu mũru, mũru biũ. Nĩwona bado nĩ ũndũ wa ndĩrĩ ona hate ĩrĩa ya biological dad, ngĩona mami ũrĩa ara struggle na hena baba ũrĩa mũnjiari. Nĩ ndirikanaga ona rwĩmbo-inĩ rũu he handũ ngwetete ngauga ati he nginya handũ hakinyire mami akĩnjũria, son, was I born to suffer? Nikamshow stress vako ya Mustafa, yule mjinga na blame ni my biological father, alikuharibia maisha, labda unge go further. Ndĩrĩ ona hate ĩno ya baba mũnjiari, ndona ũrĩa mami ara struggle rĩ, ngona ta rĩngĩ korwo mami ndanjiarire, na ndirakiuga nĩ ũru gũciarwo nĩ ngenaga ndaciarwo, korwo ta rĩngĩ mami ndanjiarire at that tender age rĩ, ta rĩngĩ nĩ angĩendereire na gũthoma, ta rĩngĩ nĩ angĩathire one wĩra mwega, ta rĩngĩ ũrona, ta rĩngĩ ũrona, ta rĩngĩ yani ndangĩragarĩra ma challenges marĩa arahatũkaga. Rĩu ningĩ nĩ tuoka tuona oka ahikio nĩ mũthuri ũyũ ũngĩ ũrĩa aramũrera, yani ũrĩa aramũtreat, ningĩ rĩu ndamũmena makĩria, rĩu ngamena nginya rĩtwa kiugo daddy ngagĩthũra, yani nginya rĩtwa rĩkĩgwetwo daddy ngaigua tu rĩtwa rĩu nĩrĩrandakaria, ũrona. Although bado nĩ ĩkĩheaga challenge, ngenda gũtuĩka ni a good father, not like them, to outsmart them, no. No, but no iheaga challenge ngenda gũtuĩka mwegega gũkĩra, na bado mwana wakwa akanyenda, yani ndakanathũre ũrĩa ngoragwo thũire baba. Rĩu ũgũcoka kũmenya atĩa baba wanyu nĩwe waũragire mamu wanyu? Oh, okay, rĩu hau tuma tũgũkinyĩte 2009 rĩu nĩmaikarire ũguo no Na magũikara kahinda kaigana atĩa? Mamenya yani mahikania 2009, maikara 2010, 2011, 2012, rĩu 2013 rĩ, rĩu hau nĩho ndarĩkia cukuru, ndarĩkia cukuru class 8, rĩu ndaingĩra form 1 rĩ, rĩu 2013 tũndarĩkia form 1, rĩu nginya thutha wa kũgimara rĩ, ndona ũrĩa baba ara mistreat mami ĩ, ĩ nginya ngambia kũmwĩra niĩ, yani nginya ngona ngambia kũmũthirite, ngona ĩ wa mistreat mami ũguo, ĩ nĩtũkũgera na ngero, nginya gĩkinya handũ ngĩona handũ haki tũkinye hau hakũgera na ngero ĩ, ndigane na cukuru na nyume mũciĩ ndĩmweherere taũni, ndaikara gũkũ nĩ ngwĩka kĩũndũ. Ngiuma mũciĩ, ndauma mũciĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kũrĩithia handũ, ndarĩhagwo 3,000 mweri. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ndauma gũtuĩra ng'ombe, ndauma gũtuĩra ng'ombe rĩ, ndoka ndekĩra irio, ndathiĩ servant quarter. Servant quarter nĩ harĩa mũruti wa wĩra, nyũmba ĩrĩa mũruti wa wĩra agĩikaraga, na mũndũ mũtingĩikara na nyũmba ĩmwe na arĩa makwandĩkĩte, hena servant quarter. Rĩu ngĩoya irio ngĩthiĩ kũrĩra hau, ngĩoya karendio, ndoya karendio ngĩthikĩrĩria ta kwarĩ gĩthaa, kwarĩ gĩthaa gĩa thaa 7 ũguo, ngĩthikĩrĩria rendio nĩho ndaiguire kuna mother fulani anaitwa Priscilla Wajeri ambaye ameuliwa na bwanake kikatili, amekatakatwa na panga, tujui sababu lahiri, bahati mbaya. Unaona, rĩu nĩ heanĩte story ĩyo ũrĩa ndakinyirwo nĩ rũgano rũu thutha wa kũigua rendio ĩyo ĩngĩ. Yarĩ rendio ĩrĩkũ? Nĩ rendio ya ya kũu mũciĩ, ti rendio ya, nĩ rendio ya kũu mũciĩ ĩtagwo Sawaga. Ĩ rendio ya kũu mũciĩ, ti rendio ya countrywide, ti ya countrywide, ti ya countrywide. Rĩu ĩ rĩu ngĩhũra thimũ, rĩu mũciĩ gũ confirm story ĩyo ndaigua nĩ ya ma, no rĩu ndinahũra gũ confirm atĩ ndirahũra ta njũĩ, ndamũhũrire ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ mami ahana atĩa, ngwendaga kwaria nake. Response ĩrĩa ndaheirwo rĩ, ona ndiabataraga kwĩrwo atĩ mami nĩwe ũragirwo. The reaction tu kũringana na ũrĩa na ũrĩa anjĩrire nginya thauti, ngĩmenya tu nĩ mami ũragirwo. Rĩu nĩrĩo ndacokire ngiuma kũu ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩtwarwo nginya mocarĩ, ngĩkora mami atemangĩtwo kĩongo ahana ta enjagwo mĩtaro ya waru, enjetwo na banga. Ngĩũria gũthire atĩa, ngĩrwo ũrĩa atemangirwo na akuire kĩrĩa, akuire agĩtwarwo kĩrĩa, akuire agĩtwarwo thibitarĩ. Story ĩyo ĩ hau yothe. Wĩrwo agũtemangagĩrwo kũ? Na atemangagwo aikarĩte atĩa? Rĩu ĩ, okay, story ĩyo ndiamĩbuatĩrĩire mũno tondũ yarĩ na machungu mũno nginya ndiendaga kũheo story ĩyo, tondũ atemangirwo, ndiendaga kwarĩrĩria story ĩyo. Na thutha wa gũtemangwo rĩu, thutha wa kũrĩrĩria rĩ, thutha wa gũtemangwo rĩ, mũthuri ũcio acokire rĩu ona ũrĩa eka rĩ, akĩikia irima, akĩyũraga. Na hĩndĩ ĩyo twana twanyu Ona mũndũ ũrahe story ĩyo ĩ nĩ my aunt, tondũ anja atĩrĩrĩ, atĩ rwĩmbo rũu nĩngorwo ngĩmera atĩrĩrĩ, mwenye kakusababishia ni babako Macharia, bila na ingine jia na simola kwa mochia, kwani baada malizia si kitazi kajitia, bali shimo kaingia kujiua na kuambia, yani ũrĩa thutha wa kũmũraga ũrĩa yũragire. Rĩu nĩrĩo ngugaga ngĩthiĩ mocarĩ, rĩu ngĩmuona. Na rĩu ũguo ĩ ciana cianyu hĩndĩ ĩyo ciĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ciana citũ rĩ, marĩ o cukuru, hĩndĩ ĩyo okay, mũthenya ũcio tondũ kwarĩ mũthenya, kwarĩ, naigua niĩ nĩ ndatigĩte cukuru, niĩ nĩ kwandĩkwo ndarĩkĩtwo, no rĩu aya rĩ, kwarĩ mũthenya wa cukuru ũguo marĩ cukuru mokire kũheo rũgano, mokire marĩ ciana nini, tondũ nĩwona ũcio mũnini rĩ, arĩ na mĩaka igana, arĩ mũnini, arĩ class 3, ũyũ rĩu last born arĩ class 3, ũyũ ũngĩ arĩ kĩndũ class 6, marĩ ciana nini, marĩ cukuru. Rĩu thutha wa mami kũragwo, nĩrĩo ndacokire rĩu, tondũ mami nĩendete thome mũno rĩ, ndacokire cukuru nĩguo yani as a gift, yani ndonire the only way I can appreciate her nĩ gũcoka cukuru thome ũrĩa atũire endete thome. Rĩu ngĩthiĩ ngĩtwarwo rĩu cukuru ĩyo ya ĩtagwo Mwenja High School. Kũu nĩkuo ndathomeire high school na ngĩrĩkĩria. Rĩu aya angĩ nao anini rĩ, makĩoywo nĩ my uncle akĩmarera. Rĩu nĩwe warĩ guardian yao, ũcio rĩu nĩwe warĩ guardian wao, nĩwe wamarerire. Rĩu rĩ, no tũkiume hau ha mamu wanyu, mamu wanyu nĩ akĩhurũka, maica we magũgũikarĩra atĩa? Rĩu okay, rĩu okay, thutha rĩu nona thutha wa gũkua rĩu niĩ ndathiĩ cukuru ndĩ high school ndĩ boarding. Thutha wa kũrĩkia cukuru rĩ, cukuru ndarĩkirie, mami akuire 2013, ngĩcoka cukuru, cukuru ndarĩkirie 2016. Rĩu nĩguo rĩu ngũkũheaga story ngakwĩra rĩu thutha wa 2016 ũrĩa ndathire, ndaumire mũciĩ ngĩthiĩ Nyahururu. Hau nĩho ngũkũheaga story ĩrĩa ndathire Nyahururu ngĩendia mũtumba, ndakũhe story ũrĩa ndambirie kwendia kahũa, ndakwĩra ũrĩa ndathire Eldoret kwendia, rĩu ũguo. Okay, rĩu okay, rĩu sawa. Okay, rĩu kũrĩa rĩu tũgũkinyĩtie harĩa tuma harĩa ha music nĩho nĩkĩo Rĩu tuma ha music. Music nĩkĩo Ha music rĩu rĩu ngwĩre rĩu kũrĩa rĩu ndambirie music rĩu rĩu ĩyo yuma background. Rĩu reke ngwĩre rĩu rĩu my music journey. Rĩu kwĩ mwaka wa 2011 my uncle rĩu rĩu he my uncle wainaga etagwo Snazy Boy. Ndaigua akĩni inspire mũno, no rĩu nĩ ũndũ wa challenges ici ma upcoming mahatũkagĩra rĩ, aina ona citira benefit, nĩ atiganire na nyĩmbo agĩthiĩ akoragwo South Africa. Rĩu nĩwe ndoire rĩtwa rĩake etagwo Snazy Boy, ngĩoya synonym, yani rĩtwa rĩramaanisha tarĩo, ngĩĩta Jazzy Boy. Hĩndĩ ĩyo nĩ 2011. Ha na ngĩambia gũtwa, yani okay, ndioĩ kũina, ũrona ũroya tu kĩrũgano ũguo, ta rĩngĩ nĩ novel, yani ũgaquote tu ũrĩa kĩrĩ, yani ndiarĩ musical, yani ndiamenyete ũrĩa rwĩmbo rũbatiĩ kũinwo ũguo. Gwakinya 20 ha gwĩ 2012 rĩ, ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa talent show, mwathiaga ũguo mwĩ talent show mũgathiĩ gũ present ũguo. Nĩ ndirikanaga tũgĩ perform ũguo rĩ, niĩ ngĩthiĩ stage. Rĩu rĩ, rĩu okay, ndĩna passion ĩno ya kũina no ndiũĩ ũrĩa rwĩmbo rwandĩkagwo. Ngĩthiĩ stage, rĩu ndethaga rwĩmbo rũrĩa ndĩrona rũtiũĩkaine nĩ andũ, ngarũina ngamahenia nĩ rwakwa, nona tondũ yani ndĩna passion ĩno ya kũina no ndiũĩ ũrĩa rwĩmbo rwandĩkagwo. Ha nĩ ndirikanaga ndoire rwĩmbo rwa Jua Kali rwĩtagwo Kiasi, ti Kiasi, rwĩtagwo rĩrĩ, rũu mainĩte na Sanaa, rwĩtagwo naona ka ati naona ka nimekewa madawa siwezi kukuacha kila kwa heri, nĩ kwa heri. Rĩu niĩ ngĩina, rĩu andũ manjazikĩte matirarĩmenya onao, rĩu mareciria nĩ rwakwa, makenetio nĩ rwĩmbo, ĩ mũini ũrĩa araina wega we. Rĩu mahĩtia marĩa ndekire, ngĩina ka bridge. Rĩu gaka keragwo atĩrĩrĩ, unasema hapana hapana, rĩu hau nĩho mamenyire nĩ ũrĩkũ. Rĩu ũkuga nĩ rwaku, ũgacoka ũgakora rĩu makĩina chorus no kuĩta nĩ rwĩmbo rwaku. Ũndũ ũcio nĩ waheire challenge mũno, ngiuma talent, ngiuma kĩrĩa, ngiuma hall-inĩ ĩyo ndakarĩte mũno, yani okay, ti kũrakara, embarrassment, nona thoni ĩyo, gũconorwo, gũconoka atĩ andũ ngũhenetie andũ rwĩmbo nĩ rwakwa, nĩ makora mathiĩ makora nginya nĩ rwene. No reaction ya arutwo yahanaga atĩa waina rwĩmbo rũu? Nĩ mangenire kana nĩ Ti atĩ nĩ makene, maona nĩ wamakuaga na yani, toka stage unatuimbia wimbo zenyewe unatudanganya ni zako. Unaona embarrassment ĩyo ĩ, unaona embarrassment ĩyo nĩyo yatũ ndaumire horo, ona kĩrĩa show ĩyo ndĩathirĩte, ndaumire horo ngĩthi kĩrathi ngĩoya ibuku na karamu ngĩandĩka. Ehe, ndiambire, ndarikana ndiambire kuma horo, ndaikarire ndaikarire horo-inĩ ũguo. Okay, kũrĩ mokaga kũina no matirahena. Rĩu niĩ nĩ ndekire mahĩtia kũhenania nĩ rwakwa. Kũrĩ mokaga kũina nĩ ta cover, nĩ marauga rwĩmbo nĩ rwao makaina. Rĩu kũrĩ wainire ta rwa Ken Rizzi ũkĩngenia, rwĩtagwo Tichi. Ngĩkenio nĩ mũini ũcio, ngĩthiĩ rĩu ngĩmũ-search, ngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake ũguo. By the way, ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa rĩ, nĩ ta yani nĩwe wanimentire mũno, yani ngaoya rwĩmbo rwake ngona rwĩmbo rũbatiĩ gũthiĩ ũũ, rũbatiĩ gũkorwo na line cigana ũna, rũbatiĩ kũraimu ũũ, yani gũtuĩka poetic. Nyĩmbo ciake nĩcio ndathikĩrĩirie mũno. Ha rĩu ngĩthiĩ kĩrathi, nĩho ndathire ngĩoya karamu na ibuku, ngĩona no nginya nyandĩke rwĩmbo rwakwa. Ũhoro wa gũthiĩ kũina rwĩmbo rwa Jua Kali rũgacoka rũkamenyekana andũ makanyinĩra chorus, ndikwenda. Ngĩthiĩ ngĩoya karamu ngĩandĩka rwĩmbo, ngĩandĩka rwĩmbo rũu, ngĩandĩka. Ndoire kamusi, ndirikanaga ndoire kamusi tondũ ndĩrenda kũraimu ũrĩa Kenrazy araimaga. No ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Kenrazy rĩ, araimaga na t t t ũguo. Rĩu ndĩrona rĩu ngĩoya karabu, ngĩoya kĩrĩa kamuci, ũkora marĩtwa marĩa mahana ũguo, ũkarĩandĩka ũguo, ũkarĩa ũkamandĩka, ũkamba ũkandĩka marĩtwa marĩa ma rhyming words ũguo, ũgacoka rĩu ũkandĩka karaini, ũkarĩkia na rĩtwa rĩu. Nĩwona rhyme scheme ĩyo rĩu, ngĩandĩka rwĩmbo atĩ ati katika harakati za kupika chapati nikamwona, ati katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati. Ũngĩthikĩrĩria verse ĩyo ina kawana fulani, yani ndĩrĩ na mistari ya uzito yani ati katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati akila karoti na hana bahati, nilimkat nikampa kat, nikala chapati na nikanywa sharubati juu ya blanketi, mimi nikaketi, mawazo juu ya mawazo akilini, sijafanya hisabati yangu bovu hati na sijui hisabati, nikamua kwenda kumuuliza wangu wa dhati, nilitoka shoti bila hata shati tena bila hata koti, Tena naona yani ndambia kuraimu ati no haha haha kuma wĩna kinyatha nĩ hama. Ĩyo rĩ, we nĩwathikĩrĩria, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndoya kamuci, ndoya kamuci rĩ, ndoya kamuci rĩ, ũrarora marĩtwa marĩa mararaimu na t t, nĩwona ũkarĩa ndaraini, ũramaanisha atĩa, ũgacoka ũkarora rĩtwa rĩrĩa, arabu rĩ, nĩ ndĩrenda ngorwo ndĩ story, ĩna story, ta nyĩmbo nyĩmbo ndakwĩra ũrĩa wanimentire mũno nĩ Kenrazy, na nyĩmbo ciake nyingĩ rĩ, nĩ stories. Rĩu ndĩrenda rwĩmbo rũraimu, rũraimu, na bado rũkorwo rwĩ story, nĩwona? Rĩu nĩho rĩu no rĩu ngĩambia kwandĩka kwandĩka mistari ũgakorwo ge ka story ka story ũguo, alafu nikararaimu. Nika katika harakati za kupika chapati nikamwona rati ndani ya kabati akila karoti na hana bahati, nilimhat nilimkat nikampa nikala chapati na nikanywa sharubati juu ya blanketi, mimi nikaketi, mawazo akilini, sijafanya hisabati yangu bovu hati na sijui hisabati, nikamua kwenda kumuuliza wago dhati, nilitoka shoti bila hata shati bila hata koti tena bila hata sijui. Nililuka ati tena kwenda wamefuga geti, nililuka up kuishinda jeti, karibu niumie, nikakalia gazeti, kulikuwa na dat, nikakaa dusty, nikarealize eti nimevaa vesti, nimevaa shoti na pia patipati. Walikuja kunisave, ilikuwa kuniseti, hobera hobera mpaka juu ya sofa seti, tukacheza kadi huku tukichati tena tukibeti, kado ni vibeti, wakatoa pistol wakajaza mabuleti. Okay, oh verse hiyo ndiandĩkire. Oh, ndandĩkire na ya mbere nĩ ndakinyia haha rĩrĩ. Ati Noya noyaga. Ndakinyire verse ĩyo ndamĩkinyirie rĩrĩ, ati nika realize nimevaa vesti, nimevaa shoti na pia patipati, ngĩkinyia hau. Ngĩhũrĩra makobi ngĩona ĩ ndahota kũraimu ũrĩa nyendaga. Okay, rwĩmbo rũu rĩ, nĩruo ndacokire gũka kũrũrekondi 2018, haha nĩ 2012, ndacokire kũrũrekondi 2018, tondũ rĩu aciari matiragũ support, ũramenya nĩ ũkũina magakwĩra ĩ amba ũthome ĩ nyĩmbo kĩ kĩ, yani ndũrasupportwo nĩ mũciari. Na hĩndĩ ĩyo rwĩmbo rũrũ waina nĩ gũcoka ũcoke harĩa taũni show kũmera rĩu wĩna rwĩmbo kana we Ai, rĩ thutha wa gũikara thutha ta wiki igĩrĩ ũguo cia embarrass, thoni icio ciathira, nĩwona nĩ ndacokire na ngĩũkĩra ngĩmera rwĩmbo rũu nĩ rwakwa, na rĩu ngĩmainĩra. Rĩu ũguo ngũkwĩra 2018, 6 years later nĩrĩo ndokire kũruta rwĩmbo rũrũ, he ga story ka trended ka Imenti, no chorus ndekĩrire, ĩyo ilikuwa tu ni ndoto sio story ya Imenti ĩyo. Imenti andũ nĩ ga sex tape kahapeneire nyũmba ĩyo ya Imenti House. Rĩu ga trend gagĩ trend mũno. Rĩu nĩrĩo nda rĩu nĩyo ndekĩrire chorus ĩyo, ngĩtua story ĩno ngũheanaga ĩno story ĩno ndaheanaga ĩno ndandĩkĩte 2012 rĩ, ngĩtua yarĩ kĩroto. Unaona? Rĩu nĩho ndĩramera ilikuwa tu ni ndoto sio story I meant, nikiwa nimetrend kama story I meant. Ĩno oh chorus ĩno yoka nĩ ũndũ wa rĩrĩ 2012 rĩ, nĩho rĩu ndongerera verse ĩno. Thutha wa gũkinyia ati nikapata nimevalia vesti short na pia patipati rĩ, ngĩongerera verse. Rĩu hau nĩ 2018 rĩu ngĩongerera verse ĩno rĩu ati walikuja kunisave ilikuwa kuniseti. Haha thutha wa kũruta rwĩmbo rwa Tingui, tũgũcoka hau ha Tingui. Rĩu nĩyo verse ĩno ndandĩka ati walikuja kunisave ilikuwa kuniseti, hobera hobera mpaka juu ya sofa seti, tukacheza kadi huku tukichati tena tukibeti, wakatoa pistol wakajaza mabuleti. Pole sana Jazi, pole sana Jazi, umetudefeat, umetoa tichi, ulitoa Tingui ikatop kwenye chati. Rĩu ndĩrariba rwĩmbo rũrũ ngũrute rwa mbere atĩ nĩ rwa rĩu ndĩrauga rĩu chorus nĩho ĩrokire ĩkauga atĩ ilikuwa tu ni ndoto sio story I meant, nikiwa nimetrend kama story ya Imenti. Just one song na wathii wameti, unaona? Hena rwĩmbo rũrũ wauga naruo ti ngui. Ti ngui. Oh, rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩu hau ngwendaga gũkuonia music journey harĩa ndambirie. Rwĩmbo rwa mbere kwandĩka rĩ nĩ Imenti, no tirwo ndarekondire rwa mbere. Rwĩmbo ndarekondire rwa mbere rwetagwo ti ngui. Okay, ti ngui ndirikanaga twarĩ Eldoret ũguo, twĩ show ĩno ya makĩrĩa ma street show, yani mũrathiĩ ũguo mũkambia tu kũrapĩra andũ ũguo. Tũgĩcemania na mũini fulani, akĩigua ũrĩa ndarap, akĩnjĩra, "Eh, by the way, no nyende no nguonie studio ĩtagwo ya Mantra Beat." Rĩu ũrĩa ndekondaga naye nginya thaa ici, akĩnjĩra tũthiĩ studio ngũtware, etagwo Gidi Swag, RIP, nĩ acokire agĩkua thutha-inĩ. Nĩwe akĩndwara studio, agĩthiĩ akĩmenyithania na mai na ũcio rĩu Mantra Beats. Tũkĩruta rwĩmbo rũu rwa ti ngui, rũramaanisha si chocha, na ngĩficha mũini ũyũ. Nĩ rwĩmbo rwa mbere no rwarĩ collab, ngĩficha mũini ũyũ wa wandwara studio nĩguo akĩnyonie bado. Okay, nĩ njũĩ gũthaka na marĩtwa, no haha ndiũĩ gũthiĩ na beat, ndirĩ ndaruta rwĩmbo, ndiũĩ rwĩmbo rũbataire gũtwarwo. Niĩ njũĩ atĩ wekĩrwo kĩbiti ũguo bata wĩine, yani ndũramenya nĩ ibatiĩ kũingĩra na kĩ kĩ ũguo. Rĩu ũyũ rĩ nĩwe wabundithagia ũguo, nĩkĩo rĩu ndamwĩkĩrire nginya rwĩmbo-inĩ rũu ũguo. Rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Ndarĩ na ma expectation maingĩ we. Kwanza rĩ, rĩu ndarekondi rwĩmbo rũu, ndeciragia rwĩmbo rũrahiti. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩenda tũbango tũtũ ngũkwĩraga. Nĩ ndirikanaga twĩ studio rĩ, rĩu thutha wa kũruta audio rĩ, nake producer gũnichocha atĩ twarekondi video ĩno, twarekondi video ĩno, ngũkuonithania na anga DJ Writer, gũkũchocha ngũkuonithania na DJ Writer, akũmixĩre rwĩmbo-inĩ rwake ũguo, akwĩkĩre mix-inĩ ciake, ngwethere ma interview ma TV-inĩ ũguo. Nĩwona kwenderio mwĩhoko, no e biacara, e biacara arenda, yani arenda ũrekondi video nake, nona e biacara. Rĩu arakũhe ma hopes, rĩu cihete hopes. Rĩu niĩ kwanza rĩu ndĩramwĩra rĩu, haha ona wĩra wa bango nyambe ngwamba ndigane naguo, rĩu nyambie kũmarket rwĩmbo we. Reke tuge rwĩmbo rũu ona rũtiagĩkinyirie view 1000, although nĩ rwagĩũkire kũgĩa views ingĩ baadaye, no gĩtiribũ kĩu rĩ, rwarĩ na tũ views tũnini, ti ũrĩa nda expectaga. Rĩu thutha wa kũmũria, rĩu wanjĩrire anga nĩ ũkũnjethera ma interview kĩ kĩ, akĩnjĩra rĩu nĩwamenya wĩna rwĩmbo rũmwe, no nginya ũkorwo na nyĩmbo. Okay, rĩu anjĩra interview, okay, nĩ ũrenda ũthiĩ interview, what are they going to interview you? Wĩna nyĩmbo cigana? Wĩna nona aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ interview ya TV-inĩ, wĩna video cigana cia gũthakwo TV-inĩ ĩyo? Kaĩ mũndũ anga tiguo wanjĩrĩte we, no sawa, tondũ tũkĩrekondire video. Although ndingĩkĩmũ blame, by the way, video by the way percentage nene nĩwe wandĩhĩire, onokorwo okay nĩ nda okay nĩ ndaigua nĩ nda scratchire mũno, tondũ no igua ndĩrendia tũbango tũtirĩ na mbeca icio nyingĩ mũno. Nĩ anisupportire, ndiamũrĩhire mbeca nyingĩ ũguo mũno atĩ ciothe. Okay, niĩ ngũmũblĩmaga nĩ kũnyenderia mwĩhoko, no ti atĩ alinifanyia biashara manini, yani aca, nĩ anisupportire mũno. Nĩwe wango niĩ mbeca cia mbeca, anga mbeca iria ndarutire rĩ ciarĩ o cia kũhaya by then twarekondeire mũkawa-inĩ, twacutire video mũkawa-inĩ, mbeca ciakwa ciarĩ o cia kũrĩha mũkawa ũcio. Nĩwe wa ani editing nĩ yarĩ free, na nĩwe warĩhire madansa, ũguo nĩ anisupportire. Ngũmũblĩmaga nĩ ũndũ wa kũhenia atĩ yani kũhe ma hopes, ma hopes. Na hĩndĩ ĩyo kanyũmba karĩa ka 1800 ka Hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kanyũmba gaka ka 1800 kau nĩ ndatũra, kau nĩ ndatũra. By the way, ndoka rĩu ndoka gũikara nyũmba ya mbeca nyinga nyingĩ. Rĩu ndauma Eldoret, rĩrĩa ndacoka gwetha, ndacoka gũthama Eldoret, Eldoret ndathamire nĩ ũndũ wa corona yambia 2020. Hĩndĩ ĩyo rĩu ũrathiĩ no menya nĩ kũhũku ndahũkaga, na hau ha kũhũku, reke ngũhe story. Kũhũku kwarĩ na challenges. Ndirikanaga he hĩndĩ kĩhũku rĩ, Nĩ kũrũria ũragia kana nĩ kũrũria ndorũragia, tondũ ndacokire ngĩte my cousin, ngĩmũtrain, ngĩmũbundithia gũthondeka indo, rĩu tũrũragia nake. Mũthenya ũmwe rĩ, tũkĩhũku, ona ti kũhũku, indo ciĩ bagi, rĩu twathiĩ taũni, twathiaga wathiĩ taũni rĩ, ũkahaica ngari ũgathiĩ kũndũ ta Langas, kũndũ gwĩtagwo Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Langas, ũgathiĩ ũkendia kũu, yani mĩtaa, yani mageto, ũgathiĩ ũkendia kũndũ gwĩtagwo Maili Nne, nĩwona twathiaga tũkendia ũguo. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, twakinya taũni, we ndĩ taũni rĩ, tũkĩgera ha nĩwona ũrĩa taũni ĩkoragwo ithondeketwo, hagakorwo he handũ hathondeketwo hakahandwo nyeki ũguo ya kanjũ, we he handũ hathondeketwo gabara ũguo, yani handũ Andũ mathondekete maturĩte gabara ga kũgera na magũrũ. Kĩrĩa njiguire tũgĩkĩgera hau. Ndaiguire ndekĩrwo bengo guoko. Ngai nĩ kanjũ tũgĩkĩrwo bengo. Tũgĩthiĩ tũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩa kanjũ kũu Eldoret. Tũkambia gwĩtio mbeca twetagio anga 1000. Rĩu na ndĩna kiburi atĩ ndirĩ na mahĩtia ũranjĩtia mbeca cia kĩ nĩwona. Tũkĩrega kũrĩha mbeca icio. Twarĩ nacio no kũrega kũrĩha ũguo. Kiburi rĩu ĩ we reke ngĩkwĩre mahĩtia marĩa ũnyitagwo namo timo wandĩkagĩrwo. Tondũ rĩu ningĩ OB-inĩ rĩ, ĩtagwo OB ũrĩa ĩgetwo. Timo mahĩtia marĩa twandĩkĩirwo, twandĩkĩirwo nĩ hawking tũkũhũkaga indo. Kwanza kwanza mandĩkire atĩ tũkũrũgama gatagatĩ wa bara nginya ngari cikaga gwa kũgera. Na nĩwona rĩu tuma na indo ciuma bagi, tuma na indo ciuma bagi icio tũthiaga kwendia. Ũguo mena evidence ndũngĩhota kũmera atĩ ndũngĩhota kũrũga atĩ ti kũhũkwo ũkũhũkaga. Tondũ mena evidence ĩyo ya indo icio ciĩ bagi. Mahĩtia rĩu matinaigua ningĩ atĩ twanyitirwo trespass maugire tũkũhũkaga gatagatĩ wa bara. Niĩ rĩ ndirĩ ndathiĩ igoti-inĩ rĩngĩ ũguo ndirĩ na knowledge. Nĩwaigua ndathomerwo mahĩtia rĩ niĩ ngĩigua atĩrĩrĩ ai mahĩtia maya rĩ timo ndĩranyitĩirwo. Ũguo rĩ ũrĩ hau mũndũ ũragia atĩ unakubali ama unakataa. Ngiuga nakataa. Tondũ niĩ nĩwamenya niĩ mahĩtia macio timo ndanyitĩirwo. Rĩu ndeciragia mũndũ erwo ũguo atĩ wauga mahĩtia timo nĩ ũkwĩrwo wĩtetere niĩ njuge ĩhĩ onokorwo niĩ ndanyitĩirwo trespass ndianyitĩirwo mahĩtia macio. We gũkahana ũguo rĩ tuge mũndũ atũmagwo rũmande tondũ rĩu ĩyo yuma mentioning. Rĩu mũthenya ũkerwo cira waku ũgathikĩrĩrio mweri cigana ũna we. Rĩu ningĩ ũikare rũmande tũkĩrwo cira witũ ndũgathikĩrĩrio thutha wa wiki ta 2. He tũgĩtindĩkwo rũmande. Nĩ mũgũthiĩ? Tiga tiga tũtanakinya rũmande rĩ tũtanakinya rũmande rĩ haha cira cira tuta haha twerwo tũrute ngiri twarega rĩ mũthenya ũcio rĩ kwa ndirikanaga kwa ndingĩriga kwarĩ mweri 9 wa 10 kwarĩ 2018 mweri 9 wa 10. Rĩu ĩ tũtiatwarirwo igoti-inĩ na kwarĩ Friday. Nĩguo nĩ mweri 9 wa 10. Ĩhĩ kwarĩ Thursday mweri 9 wa 10. Rĩu ĩ tũgĩthiĩ tũtiatwarirwo igoti-inĩ mũthenya ũcio. Tũgĩtwarwo cell. No igua nĩ mweri 9 na nĩ Thursday. Friday rĩ nĩ mweri 10 nĩ holiday ya Moinde. Mũtingĩthiĩ igoti-inĩ. Saturday nĩ weekend, Sunday nĩ weekend mũtingĩthiĩ igoti-inĩ. Igoti mũgathiĩ Monday. Ũguo cell ndakomire thikũ icio cigana? Ngĩkoma Thursday ũtukũ, Friday ũtukũ, Saturday ũtukũ na Sunday ũtukũ thikũ 4. Ũkomaga cell. Ũkomaga thimiti-inĩ. We rĩu Monday tũgĩtwarwo igoti-inĩ. Nĩho twathire igoti-inĩ tũgĩthomerwo anga mahĩtia macio. Ngĩigua maya mahĩtia timo ndanyitĩirwo niĩ. Ngĩmwĩra okay ngiuga ndina macio timo yani ngĩkana ngiuga nakataa. We ngĩrwo rĩu listen case yako itasikizwa date fulani. Story ĩyo by the way nĩ ndĩmĩheanĩte na ĩtagwo political cipher. Nĩ heanĩte story ĩyo atĩ juzi nilitiwa pingu nimekanyaga nyasi ya Madago. Madago arĩ governor hĩndĩ ĩyo. Juzi nilitiwa pingu nimekanyaga nyasi ya Madago. Akĩruta kiugo ati kufika kotini kesi nasoma vingine rumande nikasukumwa juu ilibidi mi nikane. Nĩ heanĩte ka story kau ũguo. Tũgĩthiĩ rumande. Haya tũgĩikara wiki ya mbere. Rũmande gũkũ kũhana atĩa? Ĩgwĩke gĩkũhe story ya rumande. We rumande wĩra mũnene. Ũkĩre kĩroko kwanza kĩroko rĩu no wĩcirie andũ makoragwo manyitĩirwo nĩ mapasta makoragwo manyitĩirwo. Mokĩre kĩroko thaa 11 we maretwo ũrĩa marĩ ahonoki kũhoya kũu kũhunjĩrio. Bado mũkĩririo tene mwambie kũ arabu rĩu ningĩ kĩroko rĩ gwakinya thaa 2 rĩ mũnyue gĩcũrũ gĩcũrũ kĩa mũtu wa ngano wa ngima mũnyue cũrũ ũcio. Gwakinya thaa 5 he mũruge mũrĩe ngima njĩthĩ ti hĩu. Arabu ĩ nyeni hĩ nĩ mboga ĩmwe rĩ ĩratinangio ũguo ta ĩratinangio na banga maita matatũ ũguo ĩkahũrwo thaburia ĩgekĩrwo maĩ mũtũngi mũgima ĩgekĩrwo cumbĩ. Ũguo reke tuge ngima ĩyo ti ngima ya nyeni nĩ ngima ya maĩ ma cumbĩ. Tondũ nĩ tũrarĩa ngima ĩyo na maĩ ma cumbĩ. Ĩyo nĩ thaa 5. Gwakinya thaa 8 rĩ nĩrĩo mũrarĩa supper thaa 8. Ngima rĩu ngima na maboco methĩ. Kuma thaa 8 mũkarĩa rũciũ kĩroko rĩu mũkanyua nĩyo mũkanyua cai. Mũkanyua cũrũ gũtirĩ cai. We Kũu reke ngwĩre twarĩo nĩ nda. Kũu wĩra rũmande tondũ nduohetwo gũtirĩ wĩra ũrutaga. Mũbungwo nĩwe ũrutaga mawĩra. Rũmande gũtirĩ wĩra mũrutaga no gũtinda kũu. Rĩu wĩra mũnene kũu nĩ kũraga nda. Tondũ gĩko gĩ kũu gũkũ mũgutho gũkũ wĩra no kũraga nda kũraga nda. Ngai! Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene kũu. Tũgĩikara wiki tũgĩikara wiki ĩmwe ngĩona gũkũ rĩ gũkũ nĩ tũgũkuĩra. Tondũ kũu mũndũ endagia ũkendia nginya nguo cia mwĩrĩ ũheo irio. Kũrĩ andũ mena connection. Okay, andũ arĩa mohetwo njera rĩ nĩ marĩaga. Reke tuge nĩ marĩaga wega. Rũmande tondũ mũtiohe gũtirĩ wĩra mũrutaga ngwĩciria nĩkĩo marĩanagia ũguo. Rĩu kũu rĩ kũrĩ andũ mena connection magĩraga irio njera magoka makamwenderia. Rĩu ũkoraga na tondũ ndũrĩ na mbeca kũu ĩ ũrendia kĩ? Nguo iria ciĩ mwĩrĩ. Ũkendia burana, ũkendia ndii, ũkendia iratũ ũikarage magũrũ matheri. Kũu reke njuge kũu ĩ kũu nĩ twatecekera. Twanina wiki ĩmwe rĩ ngĩona gũkũ rĩ nĩ tũgũkuĩra. Ngĩra cousin yakwa rĩu gũkũ twĩke atĩa. Tũgĩthiĩ tũkĩaria na he mũthigari wakoragwo akoragwo twambĩtie gũthondeka ũrata nake. Ngĩthiĩ ngĩmũhe story yakwa niĩ ngĩmwĩra kĩrĩa ndanyitĩirwo na yarĩ mistake yakwa niĩ yani ndiamenyaga mũndũ akana mũndũ eragwo cira ũgathikĩrĩrio mũthenya niĩ ndeciragia yani ngĩmũhe story yakwa. Akĩnjiguĩra tha. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ngĩmũhenia ndetĩtio kĩrĩa ndetĩtio cash bail ya 1,000. Nĩwona nĩ ga case kanini. Yani ngĩmwĩra atĩ okay ndetĩtio bond ya 1,000 atĩ nĩguo cira wakwa wĩkĩre atĩ rĩu cira twawana tũngĩraheo bail ya andũ to kĩruga. No rĩu 1,000 yarĩ ya cash bail ĩrĩa twerĩtwo. Ithuĩ twakana cira rĩu twatwarwo rũmande. Rĩu mũthikĩrĩria ũcio arĩ mwega mũno akĩaria na jaji. Aria na jaji rĩ jaji jaji nĩ cousin yakwa maririe nake ona ti ndaria na mũthikĩrĩria ũcio nĩ cousin yakwa. Akĩaria na jaji. Jaji ũcio rĩ agĩtĩkĩra akiuga athiĩ mwanake ũcio amũkore kĩrĩa obici yake. Akĩmũkora obici yake agĩthiĩ akĩmũtarĩria. Rĩu jaji nĩguo amũragia mwaregire gwĩtĩkĩra nĩkĩ mũndũ etĩkagĩra mũkahũrwo cash bail ya 1,000 mũkainũka rĩu mũthiĩ mũkaume yani kĩambĩta kũmũblame. No rĩu akĩmũthikĩrĩria akĩmwĩra ũkũrĩha 1,000 na no nĩ ũgoka mũthenya wa cira mũthenya fulani. Akĩthiĩ akĩrĩha 1,000 na agĩthiĩ agĩka atĩa agĩthiĩ agĩetha mbeca na kũu nĩ shughulikire agĩthiĩ agĩetha mbeca na kũu ũguo kũihũrĩrĩria ũguo. Ciakwa ciarĩ thĩinĩ kana we no wĩ thĩinĩ? Niĩ ndakĩndigire thĩinĩ athiĩ kwaria na jaji. Rĩu ĩ jaji amwĩra jaji amwĩra rĩu amwĩra we ũrĩhe 1,000 no ũgoka mũthenya wa cira mũgoka mũthenya wa cira. Agĩthiĩ agĩetherera mbeca ndarĩ na mbeca ciakwa no ciarĩ M-Shwari. Rĩu athire gwetherera kũrĩa athire gwetha akĩmwĩra tũgacokia rũciũ ndaruta M-Shwari. Agĩthiĩ akĩoya 1,000 agĩũka akĩrĩha kĩrĩa agĩũka akĩrĩha jaji gũkũ kwa jaji. Rĩu ngĩgĩrwo rũmande na rũmande ndaumire ũguo. Rũmande ndaumire ũguo. Kwarĩ hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ 2018. Rĩu Nairobi naguo ũgũka atĩa? Ha Nairobi rĩu nĩkuo Nairobi nakuo rĩu hĩndĩ ĩyo 2018 Nairobi rĩu ndokire 2020 rĩu corona yambia rĩ corona yambia rĩu nĩrĩo ndambirie bango ici ũrendia rĩ ũgakora yani andũ marona kĩndũ kĩu andũ metigĩrĩte corona tondũ nĩ hĩndĩ yoka ndona kĩndũ kĩu ũrendia kĩhutĩtio nĩ andũ aingĩ yani marona nĩ ta ũramatwarĩra corona ũguo biacara ĩgĩcoka thĩ ũgakorwo ũrathiĩ ndũrendia ona ciringi ona gũtirĩ andũ marakũrora. Rĩu nĩrĩo ndonire yani ũkona by the way nĩngoragwo mentionĩte story ĩyo kĩrĩa-inĩ he rwĩmbo ndutĩte rwa corona rwĩtagwo Eyes of the Darkness. Nĩngoragwo heanĩte story ĩyo ati heanaga yani ũrĩa hawkers wanaonekana kama agent wa kusambaza virusi kiki. Rĩu ĩ nĩkĩo ndaumire Eldoret tondũ nĩwona ũratinda nyũmba ndũrendio ona kĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩhĩrwo na nĩ ũrarĩa kĩrĩa nĩ ũrarĩa nyũmba ĩyo nĩ ĩrarĩhĩrwo na nĩ ũrabatara irio. Ndauma rĩ ona ndinamba gũka Nairobi ndauma Eldoret rĩ ndambire kũinũka gĩcagi. Ndainũka gĩcagi rĩ tũgĩthiĩ ndainũka gĩcagi rĩ ngĩthiĩ ngĩona kawĩra ga kũhũra kagoto. He mũndũ twathiaga tũkenja mahiga gwake mũgũnda. Twathiĩ twenja mahiga nake mũgũnda rĩ twamenja rĩ tũgoka tũkamahũra kagoto. Twamahũra rĩ kagoto kau ĩ Agatũrĩha he kĩrĩa he hurumbarũ rĩ, atũrĩhaga 100, arabu kagoto kau akendia 120. We ararĩ o gĩbaũ. Ũguo rĩu ithuĩ ũkarĩa 100. Wakora mũthenya ta rĩngĩ nĩ ũrahũra hurumbarũ 3 hurumbarũ. No rĩu mũkarĩhwo kagoto kagũrwo. Kagoto kanyu kagũrwo, ona gakorwo gakũnina ihinda rĩigana atĩa, karĩa gakagũrwo, gaku kagũrwo kagoto hurumbarũ cigana ũna, ciaku nĩ ici, ciakwa nĩ ici. Haya, rĩu rĩ, ngĩhũra kagoto ũguo mbeca ndonaga ngĩingĩra ngĩingĩrio my uncle akĩnjingĩria ciama ici cia atumia ici mũrutaga thutha o mũthenya twarutaga 100, o mũthenya twarutaga 100, o mũthenya 100 100 100 100. Twaheo kĩama rĩ, ngiri tũheaga 10,000 na kĩndũ rĩ, ngĩgũra gacaũ. Ndagũra gacaũ Hau gĩcagi. Ĩĩ gĩcagi, ngĩgũra gacaũ gatume. Thutha wa gũikara mweri ũmwe rĩ, nĩrĩo ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo, yani my aunt ndamwĩrĩte anjethere wĩra, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he handũ honeka wetha getha document fulani na fulani. Rĩu gacaũ gaka nĩko ndendirie, ngĩetha ma document ma rĩu ma gũka gwetha ma gũka kĩrĩa, ngĩetha ma document macio, ngĩũka rĩu ngĩambia wĩra, ngĩona wĩra rĩu Quickmart. Rĩu ũguo nĩguo ndokire Nairobi. Nairobi ndokire nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ, nĩ ũndũ ndona wĩra ũcio wa Quickmart rĩu. Ngĩũka Ruai rĩu, Ruai nĩkuo njikaraga rĩu nginya ndagĩka ĩno njikaraga Ruai. Nĩ njikarĩte hĩndĩ ĩyo nĩ kuma 2020 thaa ici nginya thaa ici ndagĩka ĩno bado ndĩrĩ o Quickmart, no kuo ndĩraruta wĩra nginya ndagĩka ĩno. We ndĩrona ũraina nyĩmbo ici cia ĩtagwo kũrap. Kũrebeta. Ĩtagwo kũrebeta. Na Gĩkũyũ nĩ kũrebeta. Nĩ kũrebeta. Kwaria ihenya na kanua. Nĩ wakĩigua nginya mwarĩrie wake rĩ. Kũhĩngĩcithania ciugo kĩtuge ũguo. Ĩĩ, mwĩrori nĩ akĩigua nginya mwarĩrie wake nĩ ihenya. Ta wakwa nĩ pore pore. We nĩ ũrĩ weciria kũina mũgithi? Mũgithi reke tuge no okay, no nyende no ndirona ta ingĩhota. No mũgithi rĩ, mũgithi o ũguo wauga ndĩraria ihenya kũrebeta, mũgithi wendaga kahora na wendaga ma singers, yani andũ. No niĩ rĩ, niĩ nĩ kũrebeta ndĩrarebeta. Kũrebeta rĩ, nĩ ta poetry, na mũgithi ndũkoragwo na maũndũ ta macio. Mũgithi ndũkoragwo na wĩ poetic mũno, nĩ yani ndũkoragwo wĩ poetic ũguo mũno, ũguo nĩkĩo nyonaga kũrap nĩkuo kwega, nĩguo ngahĩngĩrĩcithania ciugo ũguo. Niĩ kiugo kĩmwe rĩ, no ndĩkĩhe meaning, no ndĩkiuge, nona kiugo ta kĩmwe, no ndĩkiuge maita na meaning ta inya. Rĩu for example rĩ, ta rwĩmbo rũrũ, ta freestyle ĩyo ĩngĩ ĩtagwo ya drill, ĩyo ĩtagwo drill freestyle ĩyo ĩ, he ta hĩndĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩmicaga ndĩ mwana ngĩthakĩra Maria, ngera mami ngwenda nyama ti ngima na Maria, akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria, na akanjĩra ngirage andũ agima Maria. Nĩwona, nĩmicaga ndĩ mwana ngĩthakĩra Maria. Maria ya mbere rĩu ĩti flood. Ĩyo nĩ Maria ya mbere flood. Ngera mami ngwenda nyama ti ngima na Maria. Maria ya kerĩ nĩ milk, nĩ iria. Nĩwona, ĩyo nĩ meaning ya kerĩ ya Maria. Nĩwona, ĩyo nĩ meaning ya kerĩ ya milk. Ngoga, aha, akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria. Yani akanjĩra ndĩ mwathani ta Jesu. Mwana wa Maria tetagwo Jesu. Yani Jesu tuwe mwana wa Maria. Akanjĩra ndĩ mwathani ta Jesu. Akanjĩra ndĩ mwathani ta mwana wa Maria. Nĩwona meaning ya gatatũ Maria, Mary. Na akanjĩra ngirage andũ agima Maria. Nĩwona rĩu ĩno Maria ya kana rĩ, ya talking. Nĩwona ũguo rĩtwa rĩmwe rĩ, no ndĩriuge maita ta mana kana ona makĩria. Nĩkĩo nyendete kũrebeta. Tondũ yani ĩna ma word play, ma punchlines. No mũgithi rĩ, okay, ndũrĩ na maũndũ macio. Na niĩ nĩ nyendaga, nĩ nyendaga yani gũkorwo ndĩ creative in a way. Ciugo cia mũico ũngĩra mwĩroreri ũngĩmwĩra atĩa? Kĩrĩa mwĩroreri no ndĩmwĩrire nĩ ngũbatara support yanyu mũno. No ũngore YouTube Jazzy Boy, J A Z Z Y B O Y, TikTok Rapper Jazzy Boy, Facebook Rapper Jazzy Boy, subscribe. Ũngĩ no ũnjĩte ta tũshow ũguo, okorwo wĩna ka event ũguo no ũnjĩte ngũ perform. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0731 730 0731 732 737. Nĩyo namba ĩrĩa ũngĩngora nayo WhatsApp kana kũhũrĩra. Na support mũni support mũno hau ha kwanza YouTube mũgerie kũni push yani nginye kĩrathi kĩrĩa ndĩriragĩria. Nyĩmbo ciakwa ikinye gũthakwo redio-inĩ, TV-inĩ. Na nĩ challenges irĩkũ nyingĩ mũcemanagia nacio gũkũ wĩinĩ? Challenges ya upcoming, challenges ya mbere, Nĩ kwaga support. Rĩu okay, kwaga support kũrĩ ta rĩngĩ ta aciari matiragũ support. Ndigũ ngĩkũhe rũgano ũrĩa aciari akwa mati marakwĩra wambe ũthome, ũguo ũkahaya kwaga finance, ndũrĩ na mbeca cia kũrekondi rwĩmbo studio, nĩ ũrabatara kũrekondi rwĩmbo nĩ mbia, video nĩ mbia. Haya. Tarĩu kũrekondi rwĩmbo rũrũ rwanyu, rwĩmbo rũrũ tarĩu icio rũu ũraina rĩ rwa marebeta rĩ, rwĩmbo rũmwe nĩ mbia ta cigana ũguo? Okay, kũringanaga na studio ĩrĩa wathiĩ, o studio ĩna bei yake. Tarĩu ĩrĩa we Rĩu ta niĩ ũmenyerete. Ngoragwo rĩ, ta niĩ ũrĩa ngoragwo nĩ ũkoraga ta audio ĩmwe ũrarekondi, audio ũrarekondi na 5,000, video nayo nĩ ĩrabatara 15,000. Nona rĩu nĩ ũrabatara mbeca. Rĩu challenges iria nyingĩ nĩ kwaga icio mbeca, funds, nona icio cia gũbandi rwĩmbo, alafu wahũthĩra mbeca icio ciothe, wahũthĩra mbeca icio ciothe rwĩmbo ta rĩngĩ wakora ta rĩngĩ views iria ciĩ hau, views andũ 100 nĩo merorera rwĩmbo rũu, yani ĩgakũ discourage, nĩwona, tondũ ũra yani ũkona ĩgatuĩka ũkona nginya ũgakinya ũkona ĩ rwĩmbo nĩ ta liability. Wona, okay, dadi challenges ĩyo by the way no ndĩmiuge ta he verse ndathondekete ya kĩrĩa ĩrarĩrĩria ũhoro wa challenges icio. Njugaga, "My mom on a phone like, 'My son, naumia, sina pesa hata ya food, mwanangu utanitumia.' Mam, sina pesa, mbona utaki kusikiza? Usanii hailipi, acha tuanze na skiza. Liberty wanatucheza, 20 yetu asilimia, wanachukua 80 na mimi ndo niligharamia. Nikatoa audio na video nikalipia, na nikitaka interview mazee natoboka pia. Pesa nalipo na mdundo hata haifiki 100. YouTube sitataja, no jugire ndiyo fudhi. Watch time wanataka reke juge mena guthi. Kwa radio mimi sichezwi ndĩrarigwo nĩ kũngũthi, na mabeshte wananienjoy ati jazi mwini gothi. Shows nikipata wanadai exposure. Promoters ni wanyama tanadai kuwa pocha. Rapa msapere rap nikishema, usisikize navyoshema, we sikiza nachosema. Nimechoka na kurap juu hata hamtasikiza. Producer zima beat ni time yangu napoteza." Yani urekodaga rwimbo, yani wagia wa thuthani wa kuhuthira mbeca icio ciothe, wakora nginya rutirĩ na views, nginya ũkaigua tu oko kwĩ, yani icio nĩcio challenges iria nyingĩ mũndũ ahatũkagĩra. Tukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, we no wende mũkorwo na gĩikaro na baba wanyu mũgũciari? Ah, ke njuge ca ona meciria macio ndirĩ namo ona hanini. Korwo nĩ abataraga rĩ, nĩ angĩanjethire rĩrĩa ndamũbatara. Thaa ici ndiramũbatara, to be sincere, thaa ici ndiramũbatara. Rĩrĩa ndamũbataraga, nona hĩndĩ ĩyo ndathomaga, nĩyo ndamũbataraga kũndĩhĩra bithi, rĩngĩ kũhe irio kĩ, hĩndĩ ĩyo nĩyo ndamũbataraga. Hĩndĩ ĩyo mami a struggle, nginya mami akĩandĩkwo mawĩra ma maid, akĩruta maciĩ kũrĩmia. My mom alistruggle kũrĩma mabuti maingĩ ili tule na tukunywe arĩ na maruti maingĩ, and back them days ndarĩ na waganu mũingĩ, nilisanya chonia matha ngagũra mathiti maingĩ." Okay, zile ma struggle, hiyo time yenye mama alikuwa na struggle, hĩndĩ ĩyo nĩyo ndamũbataraga. Thaa ici, to be sincere, ndiramũbatara, ũguo I don't think so. Tũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa Daddy nĩ ngũthũire, tukiuga nĩ kũrĩkia. Yeah. Nĩ wahũthĩrire moitũ, daddy nĩ ngũthũire. Fuck my dad, agĩa ndogĩkia moko, daddy nĩ ngũthũire. Fuck my dad, ũkĩhikia mũko ũngĩ onake nĩ ndĩmũthũire. Fuck my dad, ndũmenyaga ndĩaga kĩ, daddy nĩ ngũthũire. Fuck my dad. I ain't worried but I think I'm a love child. No, I ate my daddy was an idiot. My mama alinizaa akiwa darasa la saba, akastruggle kunilea bila msaada wa baba. She was 16 that ahead of tender age. Sasa vipi ageni raise bila salu, bila wage? So mam akaquit shule aende katafute kazi, na juhana masomo, so akawa kija kazi. Sasa hizo mjiga mnaita daddy yako busy na mapoko, ama labda kwa kwate hiyo tuko othe na kiroko, agacoka kuo ate nĩ kũruta roko. Nĩkĩo ndauga nume baba, ndigũtambũra ũndũire. Weciragia ndiũtũbora ta kĩmakeni no ndũire ũrohĩa ndogĩcũnga tondũ baba nĩ ngũthũire. Na rwĩmbo rũu nĩ rũrĩ rwamũkinyĩra, by the way? Obviously nĩ rũmũkinyĩire tondũ tumĩte gĩcagi kĩmwe nake, na andũ tondũ rwakinyĩire andũ aingĩ gĩcagi-rĩ, nĩ rwamũkinyĩire, although ndikĩũĩ reaction yake tondũ tũtigĩkoragwo in good terms, ona tũtiranagĩria, tũtirĩ twacemania nake. Nĩ njũĩ nĩ rwamũkinyĩire tondũ rwĩgũkinyĩra maneighbour nĩ rwamũkinyĩra, no ũrĩa itaĩ ũrĩa a reactire. Ĩ maneighbour namo marori na njĩra Ma ya neighbors marĩ ma neighbors, ma neighbors, ma fans marĩ na mixed reactions. Kũrĩ mũndũ ũrona atĩrĩrĩ, nĩ waheana story ĩrĩa mũndũ andũ aingĩ mendaga kũheana, yani story ĩrĩa andũ aingĩ mahatũkagĩra, no ndangĩhota kũmĩheana tondũ nĩ aretigĩra, yani nĩ aretigĩra ĩ watu watanijaja yani na nĩ aretigĩra ĩ ngũruma baba andigĩre kĩrumi, yani Nĩ metigagĩra ũguo, no niĩ rĩu mi ni msanii kioo cha jamii ũguo, yani niĩ representaga arĩa matarĩ na thauti. Niĩ nĩ ni thauti ya arĩa matarĩ na thauti, ũguo nĩkĩo ndainire ũguo. Okay, kũrĩ acio rĩu marĩa arĩa ma, acio nĩ arĩa ma good response, arĩa marĩ na positive kĩrĩa. Aya angĩ rĩu nĩ arĩa monaga nĩ ũrehi ndũbatiĩ kwĩra baba wanyu ũguo, onokorwo nĩ onokorwo yani ndakũrerire, nĩwe wagũciarire, nĩwe no mũbatare sijui nĩ agakũrathima. I don't need that. Ndirabatara kũrathimwo nĩ baba. Okorwo nĩ ngũrathimwo, no Ngai ndathimirwo nĩ Ngai, no ti baba. Angĩenderire rĩrĩa ndamũbataraga, thaa ici ndiramũbatara. Mwĩroreri, reke tũkitirihe tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmĩtirihe hau toguo. Mwakĩigua link ĩno ĩ haha thĩ wa screen yanyu, mũteng'ere mũno thĩinĩ wa channel ya kanda ĩno, mũthiĩ mũrie mũhihinye button yandĩkĩtwo subscribe, na mũthiĩ mũwatch video kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, mũthiĩ mũthikĩrĩrie rũgano rwa kanda ĩno na njĩra ya ũini. Niĩ ngĩkiumĩra rĩ, ngagĩtwo Wandua wa Mwangi, nake mwerekeri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, agagĩtwo Wairimũ wa Goco kuma kũrĩa ũguo gwa Kate Infinity. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩtwĩrĩgane.